Gũcerithĩrio kwa marĩhi ma Aikari arĩa mĩgunda yao yoirwo nĩ ũndũ wa waki wa demu ya Karimĩnũ rĩu nĩkĩo gĩtũmĩte Aikari a Gathanjĩ kũrũrũngana makiuga rĩu maraigua kĩhoto kĩao gĩkĩgamitio. Na kuma mũthenya wa hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ nginya ũmũthĩ rĩ mokire na makiuga nĩ matara na gũtirĩ kĩndũ tuonire. Wagĩcoka magĩthiĩ magĩcoka ningĩ magĩcoka magĩtana moka matara gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tuona. Rĩu thaa ici metereire mbura yure turĩrwo nĩgetha tũkorwo twĩ thĩna-inĩ wa maĩ. Mĩtĩ nĩ mĩhande na ĩhandĩtwo nginya thutha wa nyũmba kwĩna guoya mũno tondũ nginya therũ cihũrĩte kũu ndũngĩhota ona gũtiga ciana ciaku ciĩ ciki nĩ ũndũ wa ũgwati wa therũ na ũgwati wa maĩ. Mũngĩhĩtania na mũthuri waku gũthiĩ wĩikĩtie rũĩ nĩ andũ aingĩ mũno marahĩtwo na gũkũ mũndũ arakara arathiĩ akeikia maĩ-inĩ macio. Aikari a matũra marĩa mathiũrũrũkĩirie demu ta Gĩtuamba, Ngũrwe-inĩ, Gĩthanga, Irũri gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ maugĩte maiyũirwo nĩ ruo ngoro amu imwe cia ciana ciao nĩ cirĩkĩtie gũkuĩra demu-inĩ ĩno. Ningĩ mbia kwaria haha no ndĩrire maithori tondũ niĩ ndĩ victim wa demu ĩno. Mwana wakwa akwĩrĩire demu ĩno nyumaga o rũcinĩ ngona kaburi gake ndamũthaitha mũtweherie gũkũ. Kũgwa rũĩ ciana citũ ona atumia aitũ rĩu magĩthiĩ gũtaha maĩ angĩ nĩ twĩtigĩraga makauga ona matingĩthiĩ gũkuhĩrĩria maĩ mau tondũ rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩ gũkuĩrĩire andũ 8 thĩinĩ wa demu ĩyo. Rĩu ona ithuĩ tũkaigua twĩna wasiwasi. Maugĩte kwaga kwa wendi mwega wa gĩũteti nĩ ũndũ makundĩtie ruo kũigana makiuga ũhehu mũnene ũrĩa marigicĩirie nĩ wanjĩtie kũmarwaria. Kiuga ningĩ tiguothe makiuga ningĩ nĩ megũka ningĩ gũthima rĩngĩ. Rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ marenda gũthima nginya maita maigana nĩguo maigue kĩrĩro gitũ. Guokĩre ũguo rĩu morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmakũra thĩna-inĩ ũrĩa makũrĩire maitho mbura ya mweri wa 10 ĩtanaringa. Tũraria kũrũria witũ kono oke atweherie gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ makĩaragia na Ruto na nĩwe twagĩcagũrire nĩgetha akorwo kĩongo gitũ. Tũrahoya ta mũndũ ũgwĩtwo kũrũria woima mwezimiwa witũ mane tũkwendete na nĩ ũrokire gũtũrora no tũrĩhĩre kamũcere na tũraria thikũ iria tũrarĩire no mũthenya wa ũmũthĩ kũrũria nĩ tũrakũhoya nĩ tũĩ ndũngĩremwo nĩ ũndũ ũyũ. Kwĩragwo gweterera tiko-inĩ no rĩu mĩthingi ya wetereri ya Aikari a Gathanjĩ Gatundu ya rũgongo nĩ rĩkĩtie gũthingithio nĩ ciĩranĩro citarakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathanjĩ Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.